Ndio imagine. Dige imagine kwaja. Keto tigere. Sai morire keto coke wira uria kurahire guku. Andu maimagwo ta guka koina guku ni undu wa maundu macio wanje. Tondu riu Njegeke ya Muthoni irokira ha. Njegeke ya Muthoni. Ni ndina interview no kihenjo. Kwaja ndirona ndiramenya ni kiararia. No uria e muororo. Riu ngihitia umuhuko kumuhutia umuthece Njegeke ri. Na kara wa mutarura. Konyua bai. Tareke ngurie tiriri Simon. Riu weri ni waumira riu waiga no nguthie Nyahururu ngithie kuo riu ni ngaingira kirabu giki more ihuria mani ni onyete uihuragia tawe ku mbeye kipanda riu rwimbo ni kibau magaikia gitaini na magaikia gitaini ndio kimwana kinini gatwendi uguo kimwana kirathi miaka 18 haiya riu ina gabandi riu ni waumira na we ni urakunda ona kibandi ndahenani acha ndingikunda riu ngaingira irabu ciothe rwimbo ni kibau na we nduranyua ni ndiranyua riu ngithi ngikora handu hena bandi yetagwo ndaragwitia mundu wetagwo wa Ngai ndio kuu kuingira irabu-ini ngigua ni kurainwo kuria iguru ngiambata kuo mathie burikire ngimera nani ni nyinaga aiya na ngiurio ni wihuragira ngita no hure soro indi wetagwo soro riu mukihura muri aingi hari uhuraga soro hari uhuraga rithimu na besi ngioya soro ngihurira rumbo na ngeina aiya uria wari mwone bandi ri akigwa ndirahura gukira uria uhuraga kuu agikuoya akinjira riu ri reke nguoye uhurage ngita ku riu ni o tukungane ngombo igana haiya no riu ndeka mathabu makwa ri ngiona ni wega tondu riri ndathiururuka ngamba kuoya mabau ngacoka ngoka riu ndurathiururuka riu ni igana rinyitanu kari mwaka uriku ucio urariho igana ni mwaka wa muthiathiangu no ti muno bandi ikiuma kuu we botige makagari ni 19k ati 19 kindu 1999 haiya wow ni yo ni miaka mithiu haiya riu ni kuma hau ri ndona ndukuraga Ngai ni akwendete bandi igithi na ikuru ndiragikura niki miaka ni yagire gukura ndio bana ndo ukoria riu bandi ikiuma hau igithi na ikuru bandi yathi na ikuru ri it's over 23 years ago tugithie kuo ngikemauma thutha no riu ndeka mathabu makwa maigana riri na iria thiurukaga na kibox ri ngiona kaba kibox giakwa no nyinukie 200 ngitigana nao ngimaikiria moko riu ni ndathiurukaga kuu ngacoka ngoka Nyahururu na ikuru riu no manao riu ri nake uyu mwene bandi akirakara kinjira we uramba guthie na kurura ngiona kaba ngitigana tondu ndiraheo gwa gukoma ri ndigane na box guitar riu ngithingiaria na mundu wari wa Kanu wingi njamu yari kwa yari ya Kanu youth ya Kanu ngiaria nake ni warugamagirira kuu ngimura no ngurage thwiti ngathia kuhuka muthenya kinjira hatire na thina ni mokaga kunyua kuu riu ngamona tukiina kuu ngimona ngona nio makoragwo kuu muthenya kanju riu ni ndathia ngithi handu nduka-ini riu ngigura thwiti kwa horusero na mithuguiti na ndui ukianji kwendia koguo wanatuika huka riu ni ndahukaga kuu bathi-ini muthenya gwakinyia thaa 10 ngacokia hau nduka-ini twaigagirwo cotton na indo iria watigara nigetha ukagura thwiti ngwongerera rucio top up yari na ritwa riaku carton riu ucio wa horusero ni atoigagira ngacoka ngathi ngakoma mathaa ma meri riu nigetha njoe ngita ukarara ukiina riu ucio ri akikorwo ni arathinio ni mwiri akiuga acoke Nyahururu mwene bandi ngiona ni turathumbũrana ngiuga ingithi Nairobi ri agikorwo guku kwina mbia ri cia ngita ino ri ingithi kuu njiguaga Nairobi Yore ihuria mani ngikira nguo ciakwa kabagi ni ni ucio Nairobi ni uwe mundu Nairobi kwi hindi tuokite rimwe kuruta ati rwimbo rwa Wainaina wa Kiandege no gutire mundu njui njui yo haria hetagwo Kagondo rifaroli no njui haria ini maikaraga ni ngiuka ngicuka ho na box guitar yakwa na kabagi kena nguo ciakwa ka paper bag kari kaero kanene muno ungiakuire indo nyingi nako ni ucio Kagondo kihura guitar ndigwa gukoma ni ndahuraga ngita ndambire gucuka itanacuka ndambire gucuka kino ukimahurira riu ndathiaga irabu ciothe ngahura rwimbo kino na harugongo ahitũka thiru ngahura rwimbo ndahura rwimbo ri ndacokaga ngathie kaunta-ini ngaigirwo ngita ngacoka mbeca ciakwa ngaikia handu mundu atangibora aringithia ni nguigua ngacikunja wega ngacikoma ku kibomu-ini
Gugakia. Ona ngiuma hau ngiona ingĩthi Nairobi town. Ngĩũka Nairobi town. Rĩu ndathiũrũkaga irabu. Ndathi kĩrabu gĩkĩ moni na mbeca ngathi gĩkĩ kĩngĩ. Rĩrĩ rĩngĩ gwĩke ndaiguaga kumbe ndĩ rũĩ-inĩ na gũkũ kĩanda. Na rĩu nginya imwana nĩ ciamenyete. Nginya ndakora ikĩnyua bangi ciaugaga kana mũndũ akĩhũrwo. Ĩyo ti njamwe ya ngita cikehitha ngahetũka. Niĩ ngĩhũra rwĩmbo. Kũhũra rwĩmbo ndacoka na gũkũ nĩguo ndathire handũ hetagwo Winda. Ngĩkora bandi. Rĩu gũkũ Nairobi ũrakoma kũ? Ndakomaga kĩrabu-inĩ. Ũgethambĩra kuo kana ũgathera rũciũ? Ndarutaga 10 niĩ ngethamba na ngacenjia ngaigĩrwo nguo ciakwa harĩa. Wow. Rĩu na gũkũ kĩno ndathiĩ-rĩ ngĩona maica mena raithi na kũu. We maica makwa ngĩonio kanyũmba ndakomborire ndarĩ karĩhagwo 600. Nĩko ndathire ngĩkombora. Kũ rĩu ka mbere? Thutha wa gũikara rĩu gũkũ taũni? Ndagakomborire kĩno. Kĩno ndatwarirwo nĩ mũndũ o gũkũ tũkĩina-rĩ akĩnjĩra mena kaũndũ ena ageni gwake. Na me handũ karabu-inĩ getagwo nga silent kĩno. Na nĩakũndĩha wega. Tũgĩthiĩ nake kuo. Akĩnyũmba 400. Ngĩthiĩ ngĩina kũu wega mũno. Rĩu nĩguo ndonire nĩ gataũni kega no njikarage na kũu. Ngĩetha kanyũmba ka 600 hau. Rĩu nĩko ndathiaga ndĩ kĩndũ ingĩkomera. Aca. Kateni-rĩ nĩ ndĩ. Ndathi ndacuria gĩcati hau ngona nĩ kĩraikara ũũ. Rĩu ndathire ngĩgũra maratathi ma thimiti na hau kĩanda handũ harĩ na mũjengo. Ngĩcoka maingĩ ngĩbanga wega. Ngĩcoka ngĩgũra gĩtambaya kĩnene gĩkĩ kĩhana bed cover nĩkĩo ndarire hau igũrũ ũgĩkomera. Ngĩcoka ngĩikĩria gĩkĩ kĩngĩ. Rĩu ndirĩ nginya kateni. We mbeca iria ndarĩ nacio rĩ ndĩrarĩhire nyũmba irathira. Rĩu kateni ciana cia buroti ndaona ciacũthĩrĩria hau gĩcicio-inĩ yũrĩa njama wa ngita amerara ngaigua ndakarĩte. Ndũrarwara homa nĩ thimiti? Rĩu hakĩrĩ na maratathi we na he igũrũ. Rĩu na itanani na thikũ ithatũ rĩ thigari cia kĩno ikĩgũthagũtha gwakwa. Cigĩũka ngwĩciarĩcirio nĩ mũndũ gũkũ ũratinda toro agokĩra hwainĩ no anga mũici. Cigĩũka cia hau bũthiti kwagũthagũthwo ngĩũkĩra na matoro mũthenya. Makĩingĩra na bunjo atatũ. Rĩu mathiũrũka kũu magĩkora gũtirĩ nginya ũrĩrĩ. Makĩnjũria kwa nĩ we nĩ nani. Ngĩmera ũrĩa njĩtagwo. No ngita marona ha na tũ plastic ndarengete kacuku tũingĩ rĩu twa kũhũra ngita ngaigĩrĩra ha. Magĩetha kĩndũ kĩũru kũu ta bangi kana kĩ makĩaga. Magĩetha kĩndũ kĩiyĩtwo makĩnjũria kwa nini unakaa hivi. Ngĩmera niĩ ndĩrokire ũguo nĩ kanyũmba ndĩrakomborire na ndirĩ na indo ndĩrenda gũthũkũma ngũre kĩ. Na situriambua we nĩ mwizi. Makirakara makiuma magĩka atĩa magĩthiĩ. Rĩu niĩ kũhũra ngita ngĩthiĩ na hau Winda-rĩ atĩ tondũ ndonire kĩrabu kĩnene na hau-rĩ ngĩkora kwanja ũrĩa ũroina kuo nĩ mũirĩtu wa gwitũ wĩtagwo Mũthoni. Arahũrĩrwo nĩ andũ a Tanzania ngita-ĩ nyĩmbo cia Queen Jane mũndũ wa KK. Rĩu nĩ kwĩruta merutĩte na nĩ a Tanzania matingĩhũra ũrĩa hũrĩtwo. Ũcio nĩ Mũthoni ũrĩkũ? Nĩ ũngĩ wa gwitũ Nyahururu. Ngĩmera reke ndĩmũhũrĩre. Kũmũhũrĩra mwene aumire wabici akĩrigũka andũ acio mahurũka na ihenya atĩa mekĩra rwĩmbo. Ngĩcoka ngĩina ciakwa. Rĩu niĩ ngĩgĩaka wĩra hau. Rĩu niĩ ndarĩhagwo 250 o mũthenya. Ngĩthiĩ ngĩongererwo ngĩrĩhwo 400. Winda. Kuma hau ngĩanjia gũcaini ngĩkĩra kanyũmba gakwa itĩ. Ngĩkĩra gĩtanda gagũkĩte borithi. Ngĩthiĩ na mbere ngĩrathimwo ni ngĩgũra nginya kangirĩtu oro. Rĩu mokaga kuona news gwakwa. Ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩgũra gacicio kangĩ kahangĩragwo haha mbere ĩgatuĩka karandi. Rĩu monaga news gwakwa. Arĩa maugĩte wĩ mũici. Tondũ nĩ ndarĩ na TV kũu. Rĩu niĩ ngĩũka ndathimĩtwo ũguo. Ũkiumĩria. Ngiumĩria. Rĩu ngĩbundithia ngita piũ. Ndebundithia ngita piũ ngĩcoka ngĩũka gũkũ Nairobi ngĩgũra mabuku ma gũthoma theory. Rĩu ngĩũka ngĩthoma kodi icio ciothe ĩtagwo code dictionary. Ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩona mũthuri ũngĩ wokĩte nake warĩ mwarimũ handũ hetagwo Umbrella hau thĩrũ. Arĩ na ibuku gũkũ gũtarĩ rĩtagwo code dictionary. Rĩu rĩa style ĩno ndagathaga ngita ya Hawaii. Rĩu ndathire ngĩmũthaitha nyenderia kĩrega. Rĩu twathire fiber tũkĩrĩrutithia maratathi mothe. We ũkĩruta. Ngĩthondeka rĩakwa. Koguo nĩwe wethomithirie. Rĩu niĩ nĩndethomithirie ngita. Ndionaga kũndũ ĩrahũrwo. Ndacoka kuona ũrĩa marahũra. Rĩu ngĩkorwo na mũhũrĩre mũritũ mũno unique. Ta rĩu nĩiguaga andũ othe okorwo nĩ arĩa mahũraga ngita-rĩ makobirie Salim Junior. Rĩu ona ũkĩhetũka ndũngĩmenya nĩ mũini ũrĩkũ wĩ kũu. Tondũ othe mahũraga ngita kĩ? Ũmwe waya ciothe.
riu nie ngiruta gucagura rwaya gucagura rumwe na rwe weruta na rugutwaraga kahora undu kuhota gutamuka nginya rwimbo kiugo ati mundu ni agukwa kinyita rwimbo rugu uraina riu ngicoka riu muhurire uyu wakwa riu nie ndanyita rwimbo rwa mundu nie ndihuraga copyright ugacenjia uria we ahurite nie kindu thikagiriria copyright no ciugo ciake ndoka ngita-inĩ ngatua ndirĩ rwĩmbo rũu ndaigua rũkĩhũrwo ũkaruhũra kivia ngaruhũra ũrĩa ũngĩndehera niĩ ũnyinĩre ndĩrũhũre ngaruhũra kivyangu na ngekĩra mandũ marĩa ingĩenda ũgĩkũra rĩu ũkĩanjia rĩu kũina winda rĩu niĩ ndaina kũu na bandi tũkiuma na bandi ĩyo kũu ĩgĩũka Kasarani kĩrabu kĩarĩ hau na nĩ gĩathirire gĩtagwo Heritage Village kuma hau tugioka haha Westland Impala Hotel Prams Hotel riu no oka riu ndirathi kwa bandi ici cia Gĩthweri na cia Zaire marĩkia kũina Gĩthaire kĩao rĩ ũkaina na ni ngaina Gĩkũyũ riu kũrĩ angĩ marakaraga mũno ta cio twainaga nao Prams ndĩraina Ngai nĩ arutaga mũndũ kũraihu mũno na gwĩtĩkia tondũ njĩtĩkagia gũtirĩ kũndũ itangĩthiĩ na gwĩtĩkia ma we ũreihũria ndaina andũ magũkĩra makaina othe makaihũra kũu ndaikara thĩ rĩ magaikara thĩ imondo ici ikarakara rĩu nderagwaticagwa uyu jamaa akona uchawi ya Murang'a igwe no wamenya ndĩraina ruga ĩrĩa maraigua andũ arĩa megũgũtonia Gĩkũyũ rĩu aya marĩtinda makĩina Kĩringara rĩu ngũcio nĩ matũmanire kwao magĩtũma mũndũ ũmwe kwao agwethere ũrogi na makĩhothania gĩũka niĩ ndangĩrwara mĩmero ndiameragia mata kawe wĩtĩkĩtie ũrogi ndiameragia ndiũ nĩkĩ gĩatũma ndware nĩ gwĩtĩkia aca ti gwĩtĩkia maũndũ mau manduma mekuo nĩ gũkomithia mũndũ akomithagia we ndũ akũmithirie ndagĩkũmithirie rikinyo watũma njiko ta itarameria rĩrĩa ndaiguire ndirahota kũmeria mata na ndirahota kũina ndĩ mwatũku mũmero rĩ nderire mwathani rĩu tondũ ona mata ndirameria ona kũrĩa ndikũrĩa thikũ cigana ithatũ ngĩkũhoya ũkĩfast ngĩfast na ngĩhoya piũ ndanyuaga tũmaĩ for 3 days ni tondũ ndabundithĩtio kũhoya na kũrĩa niĩ kũhoya rĩ thikũ ya gatatũ rĩ mũmero ũkĩhona amen ngĩcoka ngĩthi kanitha-inĩ ngĩra pastor ũrĩa ndĩraigua na ngĩmwĩra nĩ hoete rĩu ngĩhingũra Sunday rĩu ndahingũrĩire kanitha-inĩ akĩnjĩra nĩguo no maũndũ mau nĩ mathiru wĩ mũhono rĩu niĩ ndoka rĩ manyonire makĩhahũka ũkĩmenya magwĩtĩte ngĩrigwo nĩkĩ no amenya no kũra morire kũu matiokire wikendi ngĩrwo nĩ mwene kũu ndũgĩethe andũ angĩ mũkĩine tondũ aya nĩ marwarire marathiĩ gwetha wĩra kũndũ kũu ũkĩanjia kũina rĩu irabu-inĩ permanently rĩu ngĩtigana na wĩra wa bandi ngĩanjia kũina one man guitar rĩu kĩrabu gĩakwa kĩa mbere kĩarĩ harĩa Impala Hotel Westlands nĩkuo ndanjirie kũinĩra one man guitar rĩu ngĩũkĩte nyinĩte ũguo ngĩina ngĩcoka rĩu ngĩciria nĩ ndaiguaga andũ maraina radio-inĩ ngakorwo ngĩrirĩria ũndũ ũcio mũno kũina tũmeme-inĩ ĩni na ngathiũrũrũka tũingĩ mũno nginya tũngĩ twakorwo na gũkũ Naivasha ngagata tigiti ngathiĩ kuo ngathiĩ ngeka audition ngarekondwo ngĩcoka ngĩũka gũkũ ngĩina handũ hangĩ tũkĩmenyana na Gatonye akĩnjĩra tũke nake gũkũ tũgĩũka tũkĩinanga nake Saturday ciganona tũgĩcoka ũndũ ũcio ũkĩhana ta wathira wacenjia ũndũ ũngĩ ngĩcoka ngĩhũrĩrwo nĩ madamu ũngĩ wetagwo Mũthoni wa Kĩrumba haiya akĩnjĩra njũke akĩnjĩra cũwe yanyu ũguo ũrainaga rĩ mwĩna Gatonye nĩ njega mũno ngwĩciria hĩndĩ ĩyo arehaga ũhiki Saturday ngakũrĩ ũhiki kũrĩa gũthiĩtwo ngakeki hana atĩa akĩgarũrĩra akiuga niĩ njũkage gwĩka atĩa kũina rĩu niĩ ngĩiguĩte kũina biũ rĩu ũkĩanjia kũina kameme biũ nĩ ngĩanjia kũina kameme rĩu ũinĩte kameme mĩaka igana ndiagĩte mĩaka we ngĩgũthĩte mĩaka ta ĩtatũ kana makĩria rĩu nĩ ũyũ rĩu nĩ niĩ ũyũ na rĩu wĩ wauma kameme Saturday tabarĩra ya rĩrĩmbũka nĩ gũthiũrũrũka rĩu irabu-inĩ nĩ gũthiũrũrũka ta rĩu Saturday nĩ thiaga harĩa hetagwo rĩu mũrũrũ-inĩ ũcio nĩ ũkũhikania nĩ ngũhikania ni nĩ ngũhikania na ngĩe ciana Ikiona njĩra ngire niĩ nĩ kĩhenjo akona ta koguo mũtumia eho mũtumia eho etagwo atĩa na ciana etagwo atĩa eho marĩ o hau makĩrĩ mũciĩ rĩu ũinaga Chomavina
Friday, Saturday na Sunday. Naguo Wednesday ngaina handu hetagwo Kamango Gardens. Wow. Yes. Wanjirie wini uguo na uguo niguo wikaga. Uguo niguo njikaga. Riu no kio njikiraga muno ko ni gwika practice. Giteo yakwa ituike unique na ngahoya Ngai muno akanjeruhiria maguta. Amen. Tondu Ngai angikweruhiria maguta ni maguta makuru no igwa matinaga rwimbo. Matinaga. Riu Ngai angikweruhiria maguta ona hangi uka tumona tungituraina no tukuririe haha wikaga atia. Handu hago uka tukweheria. Wendo urahu. Uguo riu hau uramemerekia ri ungihoya Ngai akweruhirie maguta ri. Ni anjeruhirie Ngai ne ndamwira anjeruhirie. Gutire mumemereki ungiuka kweheria hau ati tondu ni wakura. No akuririe wakirumba tondu andu makwendete ni atia wikaga haha. Amen. Tadu ni manjuragia ni atia uhuraga ngita haha. Wow. Tondu uko ni taru kuiguaga nyau iriaga mbea ri ukaigua rwimbo ruu rurahurwo tari githungu ki na kodi ritwa makaga riria oimire ku riu mwaka wa 2010 ri gugiuka andu angi matumitwo ni shaitani tondu ti Ngai makianjia kumunya andu ciiga wari yo tariu kihende munyonaga ringi kweheria ni wa butha na uko kwao na ndio ahonokeire hari wakoma mutaro rucini ukahurumuka wiro gongo na nduri maga andu makuruta magathie mochari ndarikana gitirivo kiushindwe mundu wanyu mukimuthika mukamuthika atari na indo imwe matwaragwo njigua bururi turigainie na guku tutakugweta makuruta magongona no ni nditoro tuko ngaigua thauti ya njira nimekemea sakata ya makagari riu makagari ni sheng ya ciiga icio riu na thauti igiuka ni ndio hau uri coka koraragenia na maroka ni he bata koraragenia na maroka riu ate kuma hau makagari aotarage tuinira nyawire ya gambia makagari gambia thimo ekiambeine thimo ulimwengu umeharimbika kwani dunia imepasuka mahali kila siku na sakata mpya kila siku na vituko mpya lakini sasa Kenya imeharimbika ilianzia sakata ya Golden Bagi tena ikaja sakata ya Anglorism ikafuatia sakata ya Mahidi sasa imekuja sakata ya makagare sasa imekuja sakata ya makagare ishidoe na ulienge komi komithia nienge komithia sakata leko nakwaja he andu daugaga atiriri enyi warevi na waonya ukinywa kidogo kimbia kwako nyumbani usije ukanywa kupindukia ukilewa sana ukalale kwa mtaro utajipata biguni bila makagare ilianzia sakata ya Golden Bagi tena ikaja sakata ya Anglorism ikafuatia sakata ya Mahidi sasa imekuja sakata ya makagare sasa imekuja sakata ya makagare ishidoe ndakomithia uhoro cio githira na mukagatire ndungata ya Ngai andu acio ne makuaga aya andu acio mamunywo utangigitigara ngari ingi githia ati atari betiri no ithie iyo skrebu we mwega no ngeithi mundu wa munywo ri ndatoboraga no gukua no ngeithi no ni gukurigana na riri no ndo na munywo ni ndagitari ngomane ahotwo no geithio ni nyari maninyari na ni wageithio ni Jose Gatutura ni geithike muno ni wagwitu ni wagwitu gicagi gitu uyu ni wagwitu mucii kwanja ni ndakire neighbor yakwa oh yes mena wainaina wa kiandege na wakambera me mitambo-ini muno nginya koi wa Carmel kana koi kana wa ngoi wa Kibaki wa kuria Gitothuo ward MCA mtarajiwa onake ni akena muno riu ri ndagika iria ciho ni tukuriha biru no mbere yo tucokie hari nyawiri ya gambia ungira mundu atia mundu ugeretie kugiginya na akarigwo riu akwanjie kundare na mundu wa gukunyita guoko tari wendi nona kundu wanyitirwo guoko ni gwitwara wetwaraga ariria muini wi hau ariria muhuri wa gitaa wi hau ona korwo no wa ndarama wa piano ucio niwe ndirenda waririe makagari nie uria ingira mundu urabatara ku succeed hari undu uria areka to kuhura gita undu wothe
mbere ona gatuka mbere othe urenda kwanjĩrĩria gabucĩrĩ mbere wĩtĩkie mbere wĩke atĩa wĩtĩkie mbere wĩtĩkie na wĩihũrie tondu guoya ũtũragio kĩa mũciĩ tarĩu ko ndauga ndigũka Nairobi ndirĩ na gwakũrara mama ũngĩrĩ ũrĩ cau ingĩrĩmagia rĩrĩ tarĩu he kanda yahũrĩra thimũ ĩtagwo Gĩcerũ wakwa wa Mbũgũ wa Kanja twarutaga wĩra nake kũndũ gwa gĩtonga kĩ hau itũra-inĩ gĩtagwo Rubeni andirikania twatuaga thara ũhana igwa wa biti ta 8 tukarĩo nĩ rwamba hwainĩ ũkĩinũka ũhana white na tũrĩ tuo tũihũrie turera ya itinga ĩno nene wĩtĩkie atĩ no ume situation-inĩ ĩyo ũrĩ ũthiĩ ĩngĩ niĩ wakĩrumba ũguo aigua ngĩina country music rĩ nĩ nyinĩte Pan Africa na ngai na 680 hotel ngaheo wĩra wa kũina country kũu Thursday ngeruta country 25 iria ingĩina ndĩkie ngacoka ngathi ngera manager niĩ nyinaga country music ta Sir Elvis na Steve Rogers ngaheo contract ngĩthiĩte ona kĩrĩ mũndũ wathiĩrĩre kũu njikarĩte kũu 680 hotel mĩaka 2 680 nĩ thiaga kũu every Thursday nginya Shumari angĩ maumĩte na gũkũ mararaga kũu maihũrĩte kũu mokĩte gwetha ngũciria nĩ arĩa marĩ ma-minister kũrĩa Shumari rĩu mararaga kũu mora kwao nĩ ũndũ wa thayũ ndamainagĩra country music makahe mbeca mũno magakena mũno makaja you sing like Don Williams thank you werutĩte o 25 tu ndambĩte kũruta nyĩmbo 25 na ngĩihũria ngĩthiĩ kuo na ndonaga mbeca ciakwa makĩria ma 10,000 ũtukũ ũcio kwĩihũria na gwĩtĩkia rĩu icio ingĩ nderutaga ndĩ kũu ndeihũrĩtie na ngathi na wĩtĩkio wĩihũrie ũcoke wĩtĩkie ũgĩthiĩrwo na gũtiaga maũndũ ta mau makĩrehe andũ angĩ mathiũrũrũkaga ũguo marĩa aingĩ mũgithi mũthenya ũcio rĩu we watwĩra twĩihũrie na twĩtĩkie wĩihũrie na wĩtĩkie na woe ikinya gũtirĩ ũndũ ũtangĩ succeed na gũtirĩ handũ ũtangĩthiĩ I love that ona America kana thĩ ingĩ cia nanja ndĩretĩkia nĩ ngũthiĩ ũgũgĩthiĩ ogĩkorwo nĩ kanjĩ tũratũmire kũu na mũndũ ũgwĩtwo Samindũrĩ akĩrĩ we rĩu next na Jose witũ nĩ mathiaga kũu othe ngoragwo njĩtĩkĩtie gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩnjĩtĩkĩra atĩ werutire nyĩmbo 25 cia country music nĩcio ndoĩ tu peke yake ngĩheo contract ici ngĩ rĩu ndĩabundithagia ndĩ kũu no menya ndĩ kwanja hĩndĩ ĩyo gũtiũkĩte nyamũ ici ũrangugu atĩ lyrics nĩ kwĩruta nĩ gũthikĩrĩria ngĩandĩkaga ona kũngĩ rĩngĩ aria na iniũrũ ndigagwo hau arauga atĩa ngamba gũthi kũria mũndũ ũkĩruta no gĩthi 680 na Pan Africa congratulations kwĩihũria kwĩihũria na gwĩtĩkia na kuoya ikinya bas kwĩihũria na wĩtĩkie Ngai ũcoke woe ikinya ndũgaikare hau atĩ wĩtĩkĩtie ndũgaikare hau ndĩretĩkirie Ngai ndũgaikare hau wĩtĩkĩtie there's no miracle umĩra tũine Angelina na nyau ĩrĩaga mbere no tũhutĩrie rũmwe rwa Jose Gatutura Zangira no ũyũ ndikwendaga akorwo kuo mũthĩ aca nĩ sawa nonyitana itarakĩaria no gũtheka na kũrekondi wendo nĩ ũrugarĩ ũingĩraga ngoro